Muthenya ungi munene twarathimirwo ni nyene nyambe ngunyite ogeni guku ni gwakurana wi thayu ima haha Magathiti tugithomerwo ni muthuri ti Gatonye wa Mbugua men kuma kuria gwa Kameme FM. Na inyanya umuthi ni mweri 18 mweri-ini wa December ni muthenya wa kana. Tukirora maria me ngatheti-ini rucini rwa umuthi na ngwambiriria na korone mariko mahetwo ritukatathi-ini ka mbere ka ngatheti ithatu iria ngoragwo nacio, na ngwambiriria na ngatheti ya The Standard rugano rwa page 1 ngatheti-ini no ngatheti ni ratariria maundu maria makoretwo magithii na mbere kule bũrũri-inĩ wa America. President Donald Trump ni akoretwo akigathika mekana kuri mabũrũri maigana ũna na to ma Africa ni maundu akoretwo agika, no mabũrũri ma Africa ni magithiĩte kũgũthwo igũthoro ringi, na ngatheti niguo roiga Trump hits again ati neketie miguo yake oro ringi tondu he mabũrũri mangĩ mana ma Africa okĩte akagathĩkĩra mekana. Gĩkĩ no kĩũndũ gĩcokete ningĩ gũtuĩka igũtha inene kuri Africa irathĩro gĩcigo gĩkĩ gitu, tondu mabũrũri rĩu maya maringĩtwo mekana ya mũkirigici maya nĩ mabũrũri mamwe ona tũrigainie. Nĩ ngũka nĩgetha ngũhende twe yothe na ngwĩre ũndũ ũyũ ũngĩgĩkorwo ũkĩhutia Kenya na njĩra ihana atĩa. Yo Kenya ndĩkĩrĩirwo mekana, actually Kenya nĩ ĩroneka nĩ ngwatanĩro yayo na America ĩgacĩrĩte, no gaka kaũndũ ga gũtuĩka atĩ majirani nĩ maragathĩkĩrwo mekana no kaũndũ karĩgĩcoka gũtuĩka no gegũtũhutia. Nĩ ũrĩa mũgĩkũyũ oigaga ritho nĩ rĩragia iniũrũ kana iniũrũ rĩragia ritho, kĩndũ ta kĩu ũguo. Ngatheti ya Daily Nation, ngatheti ĩyo nĩ ĩratarĩria Jirongo death mystery. Ngatheti ĩno ĩkoiga ũthuthuria wa postmortem rĩu nĩ wonanĩtie wega atĩ Cyrus Jirongo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩramũragire, aroragirwo nĩ mũtino ũyũ wekĩkĩire kũrĩa mwena wa Karai kũrĩa mwena wa Naivasha, na ũthuthuria ũyũ ũkonania nguraro ndikĩru iria acokire kũgĩa. No na maũndũ maya macokete kumbũka atĩ nĩ mũtino ũramũragire, no kũrĩ na ciũria. Kĩũria kĩa mbere nĩ atĩa athiĩte gwĩka gũkũ Naivasha. Uririkane andu arĩa moĩ ndeto ĩno nĩ maroiga atĩ arĩ kũrĩa Karen na arĩ Karen nginyagia hakuhĩ thaa ithano, na oigĩte atĩ ndegũgĩkorwo agĩthiĩ kũndũ kũngĩ oima mũkawa ũrĩa marĩ nĩ kũinũka ekũinũka. Nĩkĩ gĩkĩ gĩacũngĩrĩirie agĩcoka gũtuĩka rĩu ningĩ rĩanyita thabarĩ no ũtukũ nginya gĩthiĩ kũrĩa Naivasha nĩgetha mũtino ũyũ ũcoke wonekane. Macio no maũndũ matarĩ maracokererio. Yes, ũthuthuria nĩ wonanĩtio akuire nĩ mũtino, no athiĩte kũ kana athiĩte kũgĩra kĩ Naivasha nĩgetha ucoke gũtuĩke mũtino ũyũ nĩ wacoka gũkĩoneka. Maũndũ macio magatarĩrio nĩ ngatheti ya Daily Nation, ngatheti ya People Day, The Promise and the Paradox. Can Kenya match the Asian Tigers? Asian Tigers nĩ mabũrũri marĩa matongu mũno ma kũrĩa mwena wa Asia. Maya nĩ mabũrũri ta kũrĩa tũrerwo nĩ tũgũthiĩ bũrũri wa Singapore na South Korea nĩ bũrũri wa Asian Tiger. Mabũrũri mena economy nene mũno, mabũrũri mekĩte maũndũ maingĩ makeyarahũra na magagĩcoka kwarahũka makagĩa na kĩrũgamo gĩa gũtĩĩka thĩinĩ wa thĩ. Kĩũria kĩrĩa kĩ haha, bũrũri wa Kenya no ũkinye gĩkĩro ta gĩkĩ gĩa kũrũgama na mabũrũri maya metagwo Asian Tiger? Singapore ĩno tũrerwo nĩ tũrathiĩ nĩ tũrathiĩ kana nĩ hot air oro ũguo gũkorwo no rũgano oro rũngĩ rwa gĩsiasa na mĩnyonyo ya maũndũ megiĩ 2027? Maũndũ macio nĩ marageria gũtarĩrio nĩ ngatheti ya People Daily. Macio nĩ mo ngatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie kũrikĩria ndeto twarĩra tarĩrio nĩ ngatheti ĩno ya The Standard. Rĩu President Donald Trump wa kũrĩa America nĩ agathĩkĩire mabũrũri mangĩ mana ma Africa mekana ya kũingĩra bũrũri ũyũ wake wa America. Na mabũrũri marĩa rĩu magathĩkĩirwo mekana nĩ hamwe na bũrũri tũrigainĩ wa South Sudan. Tanzania onayo haha nĩ mũrĩkĩtwo, na ona gũtuĩka Tanzania ndĩnagathĩkĩrwo mũkana kĩrigici. Tanzania nĩ gĩkĩrĩirwo iria tũngiuga nĩ ikwĩro, koguo mena mekana mekĩrĩirwo no ti mekana ya mũhingo ũrĩa wĩtagwo wa kĩrigici. South Sudan nĩ bũrũri ũrigainĩ na bũrũri wa Kenya mwena wa rũgongo, noguo nĩ kuga atĩ majirani ma Kenya marĩa rahureirwo thikĩrĩrio nĩ bũrũri wa America. Rĩu maũndũ maya nĩ maroneka kana mabũrũri maya nĩ mongererekete tondũ thengia wa bũrũri wa South Sudan, ona bũrũri wa DRC na bũrũri wa Somalia na Burundi ona mo nĩ mekĩrĩirwo mekana, na maya mothe magacoka gwĩkĩrĩrwo mekana ya mũhingo wa kĩrigici. Macio mothe nĩ mabũrũri marĩa tũngiuga nĩ ma ngwatanĩro ya Africa ya irathĩro, no tũkĩaria ũhoro wa Africa ĩrĩ yothe. Mabũrũri 12 rĩu nĩo magathĩkĩirwo mekana, na maya nĩ hamwe na bũrũri wa Burkina Faso, Mali, bũrũri wa Niger na mabũrũri marĩa mangĩ ngũka gũgũtarĩria. Tanzania ĩkĩrĩirwo mekana ĩtarĩ ya mũhingo wa kĩrigici nĩ gũkorwo atĩ andũ a Tanzania mathiĩ kũrĩa America atĩ nĩ mararũga mahinda ma ũgendi marĩa matarĩirio na marĩa maheanĩtwo nĩ visa ya kũingĩra America. No ngathĩti ĩyo nĩ ĩracoka ĩgatarĩria ũyũ ti ũndũ oro ũguo. America nĩ ĩrakoretwo ĩiga nĩ gũthũrima ngwatanĩro yayo wega na bũrũri wa Tanzania. Maya nĩ maũndũ America yekire thutha wa ithurano cia thigithigi iria ciĩrĩga kuoneka kũrĩa bũrũri wa Tanzania. Hĩndĩ ya America nĩ yakomithĩtie ũhotomia na ũtagarari wa ihoto cia ũmũndũ. Maya nĩ maũndũ monekanire magĩthiĩ na no marathi na mbere. Maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Tanzania na njĩra nene mũno. Ithurano cia Tanzania
ciarĩ cia mweri wa Oktoba mwaka ũyũ no nĩ gwacokire kũgĩa na ngũĩ nene mũno nĩ ũndũ wa maũndũ maya megiĩ gĩthurano. President Samia Suluhu wa bũrũri ũyũ nĩ tarũgamaga arĩ o wiki tondũ ang'ethanĩri yake either nĩ ambĩte kũmaikia njera, arĩa angĩ magagĩcoka magekĩrĩrwo mĩkana ya gũtuĩka matikũrũgama. Koguo Samia athiaga gĩthurano gĩkĩ arĩ o wiki, na nĩkĩo acokire gũtuĩka atĩ nĩ ahota kura hakuhĩ ciothe iria ciaikĩtio. Andũ nĩ marahũkĩte kũregana na gĩthurano gĩkĩ tondũ moigaga gĩkĩ ti gĩthurano, na moigaga gĩkĩ no kĩũndũ gĩa Samia kũrũgama nĩgetha ekindĩre ta president, na nĩ moigaga kũgĩa na waragania maũndũ-inĩ megiĩ gĩthurano. No andũ handũ ha gũthikĩrĩrio gwacokire gũkĩgĩa ngahĩha, andũ magĩcoka gũthĩnjwo ta nyamũ, na riboti nĩ ikoretwo ikiuga atĩ andũ matanyihĩire 3,000 nĩo macokire gũthĩnjwo bũrũri-inĩ wa Tanzania, na atĩ mĩĩrĩ yacokire kũhatwo ĩgĩcoka gũthiĩ kũhithwo kana tuge ona gũthikwo, na mĩĩrĩ ona gwacoka gũtuĩka nĩ yathikĩrwo tũbũri-inĩ twa Mwito. No kũratuĩka andũ arĩa nao Tanzania nĩkĩo ĩmũrĩkĩtwo, koguo Amerika nĩ moigĩte ũguo, nĩkĩo ũrĩa andũ marakiuga kĩũndũ gĩkĩ gĩa Tanzania gũkorwo rĩu nĩ ambia kũmũrĩkwo, no ko nĩ kĩũndũ kiumanĩte na maũndũ macio ndagweta megiĩ ũhotomia wa ihoto cia mũndũ. Kaũndũ gaka thirikari ya Amerika nĩ yoigĩte rĩu ningĩ nona nĩ mambia kũmamũrĩka na mĩkana ĩno yothe. No rĩu andũ arĩa Trump okĩrĩire na ciugo nditũ mũno nĩ Somali, na mũno Somali arĩa maikaraga kũrĩa bũrũri wa Amerika. Trump nĩ hakuhĩ okĩrĩire rũrĩrĩ rũgima rwa Somali, na nĩ akoretwo akĩmaikĩria ciugo ndũrũ na ciugo nditũ, na koiga ona andũ aya metagwo Somali ndaramenda kũrĩa Amerika. Akoretwo akiuga othe mabatiĩ gũkorwo magĩkĩrwo ndege kana mekĩrwo ngari ũkĩrĩa marekĩrwo moime na makũnje mbũri na rũa maingatithio kuma kũrĩa Amerika. Kenya kwa ihinda rĩrĩ nĩ tuge ndĩrĩ na thĩna na bũrũri wa Amerika, no hĩndĩ ĩrĩa waigua atĩ majirani nĩ makorwo makĩgathĩkĩrwo mĩkana, ona Kenya nĩ ĩkĩrĩ na tũmaũndũ ĩgwĩkora ĩkĩgũthwo kana ĩkĩhutio na njĩra ĩmwe. Mũhiano, Kenya ingĩ rĩu nĩ kuga nĩ marĩ thũrimagwo na njĩra nene mũno, nĩ marĩ thũrimagwo na njĩra ĩtarĩ ya kawaida, na hihi ona kũgĩa na wongerereku wa Kenya gũgĩkorwo makiumwo visa gũthũrimwo nĩ gũgũkorwo gũkĩneneha, na hihi ona wongerereku wa Kenya menda gũthiĩ Amerika gũkorwo nĩ mekumwo visa, maũndũ macio mahota gũkorwo nĩ mekuoneka. South Sudan ĩkĩrĩirwo mũhingo wa kĩrĩgĩci, ũguo nĩ kuga gũtirĩ mũndũ wa South Sudan ũngĩtĩkĩrio gũkorwo akĩingĩra bũrũri-inĩ wa Amerika. Ũguo haha mũhingo wa kĩrĩgĩci hena bũrũri ũcio ndaiga wa South Sudan, hena DRC, o ũndũ ũmwe na bũrũri wa Somali. Kwa ihinda rĩrĩ mabũrũri marĩa matahutĩtio gĩtarũ gĩkĩ nĩ bũrũri wa Uganda, Kenya ndĩhutĩtio, o ũndũ ũmwe na bũrũri wa Rwanda. Macio mothe nĩ maroneka maũndũ marĩo sawa sawa, na ngwatanĩro ya Kenya na Amerika yo nĩ ĩroneka ĩ njega ica ikuhĩ. President William Ruto nĩ aracirete kũrĩa Amerika, gũkũ nĩ kũrĩa aracokire gwĩkĩra kĩara agreement, ona gũtuĩka ĩno nĩ agreement yũkĩrĩirwo nginya nĩ magoti nĩ ĩrehete thĩna. Ĩno nĩ agreement ĩgiĩ ũgwatanĩri wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na andũ angĩ nĩ makoretwo hamwe na ataaramu makiuga atĩ president aroire maũndũ mothe na ndari ciothe ciĩgiĩ Kenya maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ araneana kũrĩ bũrũri wa Amerika. Ũguo Mũamerika arĩkoragwo akĩona maũndũ mothe megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa bũrũri wa Kenya o ũrĩa ekwenda. Deal ĩno nĩ ĩracokire gũkĩheithia Kenya ciringi makĩria ma bilioni 325, no andũ aingĩ nĩ maroiga president William Ruto nĩ ndeto ĩno ya maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ aracokire aroya na anengera Mũamerika na njĩra nĩ ta kũmwenderia aramwenderie nĩgetha tũcoke tũkĩheo ũteithio ũyũ kana ũhũthũ ũyũ wa ngwatanĩro ya makĩria ma ciringi bilioni 3 makĩria ma 25. Ha nĩ kũratuĩka atĩ Amerika nĩ makĩhetwo ũrori na ũmenyo wothe wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ, na andũ angĩ makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtagĩrĩire, nĩkĩo maũndũ na maya mambĩte kũrũgamio nĩ igoti inene. No ona gũkĩrĩ ũguo, ona kwĩna ngwatanĩro no njega gatagatĩ ga Kenya na Amerika. Kenya nĩ andũ amwe arĩa Trump aingatithĩtie na koiga amwe arĩa aingatithia nĩ njangiri, aroiga nĩ njangiri thũkanu. Trump nĩ athundũrĩte mũbango wake wa wĩingatani, nĩ oigĩte aingĩra nĩ akaingatithia andũ arĩa akoretwo akiuga makoretwo magĩtwara ũmaramari no cangiri kũrĩa Amerika, na Kenya 15 nĩ hamwe na arĩa makĩingatithĩtio ĩrĩa ĩtagwo deportation. No Kenya rĩu kana Kenya rĩu ona magĩthiĩ Amerika otogo ndaiga nĩ megũgĩthũrimwo mũno, ona kũhota gũkorwo na maũndũ ma Amerika gũgĩkorwo kuongerera maũndũ ma kuimana visa kũrĩ Kenya arĩa megũgĩkorwo magĩthiĩ Amerika. Maũndũ maya mahota gũkorwo magĩkĩka tondũ Amerika nĩ yũĩ maũndũ megiĩ ũrori wa mĩhaka gatagatĩ wa Kenya na mabũrũri majirani maya magathĩkĩirwo mĩkana. Nĩ moĩ maũndũ maya nĩ makoragwo mena ũmoco. Kenya arĩa me Amerika nĩo matũmaga mbeca iria nyingĩ mũno gũkũ mũciĩ. Ndari Central Bank ĩroiga mwaka mũthiru wa Kenya arĩa me Amerika matũmire ciringi bilioni 341. Oririkane Kenya arĩa me nja wa bũrũri wa Kenya mwaka mũhetũku matũmire mũciĩ
makiria ma ciringi birioni 361 na angigikorwo mbeca ici ndagweta birioni 341 ciatumitwo ni akenya aria me Amerika ni kuga akenya aria me Amerika matumaga hakuhi nuthu ya mbeca iria itumagwo ni akenya aria meja wa bururi uyu. Oho Kenya mwaka muthiru yendirie indo cia ciringi birioni 48 turuma ithathatũ bururi wa Amerika. Koguo bururi wa Amerika ni bururi wa gatatu guoka ni bata wa wendia na maundu maya megi wonjoria na thoko bururi wa mbere ni bururi wa Uganda. Na thoko eno ona gutukire uguo ne tanyetwo gukorwo ne gukunderio ni muthiro wa unyitaniri uria witagwo wa AGOA. Reke na ihenya ngwire mabururi maria Trump ekirire muhingo uria witagwo wa kirigisi uguo ni kuga mabururi ni maya gutire mundu wao ungitikiri gukorwo akingira kuria Amerika. Ne ndagweta bururi wa Sudan, hena Equatorial Guinea, hena bururi wa Chad, hena Eritrea, hena Libya, hena Sierra Leone, Burkina Faso. Trump aroiga gukwa ndothi ateneitoi ciothe ateneitoi de komenda nona yo Burkina Faso igacoka ikihereria maundu maya tondu andu aria matuika andu aria maigatwo kuria Amerika macokio Burkina Faso ikoiga ikarai na tutikomenda maundu macio magaikoni marehete ndugamano. Reke ndithie ngicoka no nguka nigetha tuthii na mbere na kumulika maria me ngathĩti ino ya The Standard. Ndugathiore mutambo ni turacokereria na nderenda jaji wa igoti karu ritoreketego Mohamed Ibrahim ni areketie gukua. Arakwire thibitari wa Aga Khan muthenya wa ira na arakwire mathaa 10 miaraho. Ni akoretwo akirigitwo, ni akoretwo atekwigua wega. No ngathĩti ni iracoka gatariria arakwire hindi aratigitie o ciumigiri akorwo agithie retire. Ibrahim arutite wira ruhongeni rwa magoti kahinda ka miaka 23 arahurukire na miaka 69. Aingirire ruhongeni rwa magoti mweri 21 mweri wa gatano mwaka wa 2003 hindi yo agicoka gutuika ni amuro jaji wa igoti nene. No ne acokire igoti riri ritagwo ria Supreme rigithondekwo magicoka gutuika niyo jaji ya mbere na igirire igoti riri ria Supreme kana igoti karu June mwaka wa 2011. Ni tuge ni arwara kwa ihinda tondu ukuririkana nginya ithurano cia mwaka wa 2017 maundu maya ni macokire kugia na ngucanio na cira ugicoka guthie igoti-ini. No Ibrahim ndahotire guthie cira-ini ucio kwari na cikaro ithatu cia guthikiriria cira uyu. Ndahotire guthie giikaro oro na kimwe na hindi ni twacokete kuru ni registrar wa magoti ati agite guthie ni tondu hindi yo ndaiguaga wega. Koguo kuma mwaka ucio tuge wa 2017 ni agikoretwo akirigitwo na akarigitwo no riu ni akihotereirio ni ndwari agacoka akahuruka hindi-ini riu. Othuthuria wigi gikuo gia Cyrus Jirongo riu no rathie na mbere gikuo giake gikoretwo gigikirirwo muhuna gigikirirwo ngacha nyingi. No gwiciria giki ni kiundu girathie na mbere tondu Jirongo ni aratwirwo igite ati muturire wake wi hatikaine ona he hindi igite uria akoretwo agitumirwo messages kana ndumiriri cia kumuoyohia na kumurutira mikana. Nikio andu makoretwo makiuga no muhaka guthuthurio nigetha kumenyekane kana gikuo giake ni mutino biu kana hihi ni kiuru gikoretwo kihithanitio. Mbica cia CCTV ni cionetwo ni borithi na makoiga mbica ici ni ironania uhuthiri moru na momale moineku. Githuri aroine kagite baru na ni undu wa igutha iritu ngoro ni yathecetwo na kana ngoro ekahehejo irio thiini wa githuri na mekiha na igacoka gutuika yothe ni yatuikite mekiha ya ngoro, mekiha ya bata ikoneka ni yatuikagite. Maya mothe ni maronania ati gutire kindu kingi kiramuragite o tiga mutino uyu wa ngari yake gukonera guthanite na bathi. CCTV ici ni ironania wega Jirongo akiingira petrol station itagwo Eagle. Ino ni petrol station ikoragwo haria hetagwo Karayororete mwana wa Naivasha na ino ni petrol station igirite mathaa 8 na ndagika 18. Aigirire petrol station ino oimite na mwana wa Nyairobi arorete na mwana wa Naivasha agiuka akiigira no ndaigirite gwikira ngari yake maguta tondu ni aroneka okete ahitukite bobo cia wikiri wa maguta. Riu ningi agathie kunyita barata mundu reka yuta na action taigite petrol station igethe kayutan acoke riu ni gucoka na Nairobi. Thaa 8 na ndagika 19 akoneka riu ningi ni igira barabara nigetha anyite njira gucoka Nairobi na gukoneka wega ati aragera mwena uria utagereire wrong side ageraga mwena uria utagereire wa barabara. CCTV camera ino ni cokete kanyita matawa ma bathi ironeka yukite gutia kimenyeka ni bathi no ni kuroneka ngari yukite matawa ni maroneka na ni kuonekaga ngari yo yukite tengerete na thutha wa sekondi 6. Bathi ino ikoneka riu wega ni igira thiini wa bica cia CCTV no riu bathi ino ni rikitie kuguthana na ngari ya Jirongo riu cikaigira na ironekana wega kamera-ini ya CCTV bathi yukite tindikite ngari ira Jirongo ali nayo ali na ngari muthemba wa Mercedes. Ngari ino ya Jirongo
niracoke koneke verereketio ne kanyuguto gatagate wa vara na gugacoka gukoneka bathi ya gutha ngari ino yacokire kumikururia nginyagia o itena ria mita ta 25 bathi ino niracoka kurugama mita ta 50 kuma haria ngari ya nyugutwo uyu ni undu guo mwenyewe uronania ngari ino kana bathi ino ni gutengera ya tengerete na ngathiti ino raiga giki ni kiundu ki mugaru no ri dereva wa bathi oigite dereva wa bathi oigite ni ageretie muno kurugamia bathi ino no gwikoro niguo no report ino uronania ati bathi ino ni athiete the feed ya iguru muno ngari ya njirogo ya guthwo na bathi arikia kurugama kamera ici cia CCTV ni ironania gukirite no thutha wa ndagika igiri ta ndoru ni maigwa mururumo thutha wa ndagika igiri niguo kuroneka mundu umite petrol station agathie acemete gucuthireria niki giki giathie na mbere na riu ningi gukoneka ngari ingi ni ciambiriria gukinya haha hari na mutino hakoneka ni hambiriria kugia jamu ngari ingi ikoneka ikigeria kugera mwena-ini maundu macio mothe ni maundu marataririo ni ngathiti ino na ngerekia na ngathiti ya The Standard. Arutwo makiria ma milioni 1.1 aria marekirigeranio cia KJC riu ni mekwambiriria kumenya kuria meguthomera githomo kiao gia senior school maundu maya mekwambiriria kumakinyira muthenya wa rucio koguo kwambiriria muthenya wa rucio arutwo ni megwikora makimenya kuria metitwo gukorwo magithie na mbere na githomo kiao gia senior school rucio ningi nogo makamenya pathway iria megwikora makirorio na PS wa githomo kia muthingi wetagwo Julius Bitok araiga wamurania wa arutwo kwamuranio ni hindi iria mekumenya kuria meguthie guthomera githomo gia senior school araiga wira uyu ni ureketie kana ni ureketio ati marutete wira utuko na muthenya gutigirira maundu maya ni mamenyekana tene nigetha aciari makorwo ni megwivanga kumenya kuria mwana waku etitwo thukuru uyu wa senior school uritumaga assessment number yake kuri 22263 kana ugagithie thukuru kuria arathomagira arimu ni marikoragwo mena uhoti wa kumenya kuria mwana uyu etitwo thukuru no murutwo angeigwa ndarenda ati riu pathway ria ningi eteirwo ni egwikorwo hetwo kahinda ga thiku 7 kuma Dithemba 23 nginyagia Dithemba 30 nigetha cenjie pathway no na kuria uguo kwina uhoro wina ciuria no uyu ni uhoro wa bithi thukuru ciothe cia boarding kuratuika riu bithi iri hagwo ciringi 53,554 ni kuririkana mbere ni kwari na maundu megi matena megi marihi ma cukuru thukuru national ndi arihaga mbeca imwe na thukuru wa extra curricular kana wa extra county no maundu maya mena ciuria tondu kuratuika thukuru ciothe ni 53,554 macio mothe ni maundu me ngatheti-ini ya The Standard gethi ngatheti-ini ya Daily Nation na mabroini maya mathiko kukinari mabati ni mari neno neyo ne ngatheti ya The Nation gatheti no rugano rwa page wa nota rwa datariria gatheti-ini ya The Standard thuthuria ni wonanitie wega ati Cyrus Jirongo oragirwo ni ngari yake kuguthana na bathi no na kuri uguo gatheti ino riga kuri na ciuria itari iragia anja ona aratakia muno marathi na mbere na kuga he ciuria maundu mamwe matari maracokeka ona gutuika uthuthuria ni wonania ni gukua akwire ni undu wa mutino imwe cia ciuria ici ni ici Jirongo mundu wa rekane ni nginyagia kiruta thaa 5 cio tuko ni kigi kiacokire gutuika ni agira kure mwana wa Naivasha nigetha agacemania na mutino ni kurorio gitumi kia aria mari bathi neno gutkorwo ati ni makirite gutire mundu uri urona andora gutuika ni magekwitwo ni bathi no makiaria ona report cia validated iratwira kana andu ni moritio ciuria dereva wa bathi ino ni bathi ya kaburi etagwo Climax na ke dereva uyu etagwo Tyrus kama we dereva ni akoretwo akihungwo mahuri ni validated na maundu maya ma uthuthuria no maragithie na mbere no ciuria no iragithie na mbere na kurio Jirongo gukoneka akwirwo na tarutitwo ngari na akwirwo nundu wa igutha inene ria ngari ici kuguthana na Jirongo ni mambikite uthuthuria moigaga uthuthuria wa nduratwarana na uthuthuria wa borithi no riu nganja ciothe ni ithirite thutha wa uthuthuria wa postmortem Jirongo maroigaga gwika uthuthuria mukinyaniru nigetha kumenyeka biu uria gwathiite no riu ni maroiga ona gutuika ni makimenyete maundu mamwe ni marenda kumenya ni ki giki giatumite Jirongo oime Karen handu ha kuinuka gwake athie nginya ukore mwana wa Naivasha George Haniri ni senator na ni umwe wa aria mari na Jirongo kana maritie na Jirongo mahindi-ini make mamuthia tondu maritie nake utuku ucio na Haniri no igaga ni akorete Jirongo me mukawa wetagwo Oasis Restaurant kure mwana wa Karen na hindi ati Jirongo mari na speaker wa bunge na wetagwo Moses Wetangula Haniri no igaga ati we ni acokirie akiuma agithie no ningi kindu ta thaa 5 cio utuku ni acokire kwaria na Jirongo oro ringi na akimwira inuke tondu muthenya uyu ungi wa Jumamothi ni mari na mucemanio wa bata macemanagia we na Jirongo na Philip Kisia hindi Haniri ati nacio Kaniri aroiga ati Jirongo ni amwirite ni kuinuka arainuka
na ndagwetete horo wa thabari amwirite arinuka gwake kuria ngigiri na agacoka akarigwo ni atia gwathire mundu wainukaga guku Nairobi ninge gucoka gutuika ati akorwo kuria mwana wa Naivasha haniriwe ni aroiga riu nganje cia kiria kiuragite Jirongo ni thiru ni maramenya riu ni mutino wa muragite no bado kwina ndeto iri kiriga ta maundu maya makiria giatumite athie Naivasha athiite menao ari o wiki agirite ki ciuria icio maroiga itire iragia na aja Jirongo agikua arari na atumia na arari na ciana itanyihire 38 atumia ahikitie mu Kalenjin na Muikamba mu Maathai mu Gikuyu default igiciugaga ati ona atumia acio mari aigaige gukirogwo ati head mari anana ngomwe kihuruka acio ngagite bas haya gerekia na mareme gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ no gatheti ya Nation no rĩngĩ rĩu kĩheri kĩa ateti a kĩama kĩa ODM nĩ mabangĩte gũkorwo makĩũra na mathame moime kĩama-inĩ kĩa ODM nĩgetha gwĩkinya mwaka wa 2027 ateti aya magagĩkorwo mekũrũgama na ciama ingĩ kĩmwe kĩrĩa kĩratũma andũ aya mende kũũra kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ ngarari nyingĩ iria ikoretwo ho ciĩgiĩ ngwatanĩro ya kĩama gĩkĩ kĩa ODM na thirikari ici nĩ ciama cikoretwo ciĩna ũiguanĩri na ateti a kĩama kĩa ODM me thirikari-inĩ no ũndũ ũyũ ndũrĩ wagĩa na ũiguanĩri nĩ kũrĩ andũ amwe thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM makoretwo makiuga eno ti ngwatanĩro njega ona makoiga kĩama gĩkĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩbanga nĩgetha kĩone ũrĩa gĩgakorwo gĩgĩthiĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 ona hihi marũgamĩtie mũhũranĩri wao ODM ĩkoretwo ĩkiuga kana andũ amwe thĩinĩ wa ODM nĩ makoretwo makiuga nĩ makanyita President William Ruto mbaru agetha tamu yake ya kerĩ no ũndũ ũyũ ũgacoka ndũrĩ gũtuĩka ndũrĩ wage wĩtĩkanĩrio ũndũ ũyũ nĩguo ũrehete ngarari nyingĩ nĩ kũrĩ andũ moigĩte atĩ kĩama kĩa ODM kĩngĩgakinya handũ kiuge atĩ kana kĩoneke wega nĩ kĩranyita President William Ruto mbaru nĩ kũrĩ andũ moigire kaba makoima kĩama gĩkĩ mathiĩ kũndũ kũngĩ no MPs angĩ nao nĩ maroiga atĩ kana atongoria angĩ nĩ maroiga nĩ mareciria nominations ya kĩama kĩa ODM itigakorwo irĩ cia waragania na handũ ha gweterera mathiĩ makarangwo thĩinĩ wa nomination makambĩrĩria gwĩbanga ũrĩa magagĩkorwo makĩrũgaga tene mũno arĩa mareciria nĩ magathiĩ thĩinĩ wa primaries kana nomination nĩ arĩa mataiyũkĩtie mũbango wa broad base nĩ mareciria nomination nĩ kĩũndũ gĩgagĩkorwo gĩkĩhũthĩrwo nĩgetha maikio nja mathĩnjĩrwo haha nomination tondũ matirenda maũndũ maya ma gwĩkorwo kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩrĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno ĩtagwo ya mũgayano amwe arĩa matanyĩtwo kana hihi managweta makoiga no moime kĩama-inĩ kĩa ODM hena Karori Omondi hena Edwin Sifuna Richard Onyonka Caleb Amisi Odoma na Anthony Kibagedi Babu Owino wanaoigĩte no ime kĩama-inĩ kĩa ODM angĩkorwo nominations cia kĩama gĩkĩ itigakorwo irĩ cia ũma na waraganu koguo nĩguo kũrĩ andũ acio othe nĩ marearia ũguo nĩguo kũrĩ Oguo nĩguo magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ mahana ũcio nĩ mũthuri ti Gatonye Mbugua mena kuma kũrĩa gwa Kameme FM agĩtũthomera mohoro macio toguo mahana rĩu ndagĩka ĩno ngwenda ngũmenyithie kana ngũhoe na njĩra ya gĩtĩo wambe subscribe channel-inĩ ĩno gũsubscribe nĩ ũndũ wa bata mũno tondũ hĩndĩ ĩyo tũrĩkoragwo tũkĩruta video ta ĩno ndĩrĩkũhĩtũkaga nĩ ũrĩkoragwo ũkĩmenyithio na haha moko-inĩ ndĩna ngathĩti ya Taifa Leo na ngathĩti ya Taifa Leo ndarora wega ndirona rũgano rũnene rwandĩkĩtwo rwĩ different na icio twaigua kuma magathĩti nĩ macio mangĩ koguo uthomete ngathĩti ya The Standard no tuthomete ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ ciothe reke rĩu tũrore kũrĩa iharo-inĩ kũrarĩ na timu nene ĩrathakaga timu nene tiĩngĩ nĩ timu ya Manchester City kũrĩa ĩrathakaga cup ya Carabao Cup ĩrahota gũcinda mũthenya wa ira Manchester City ĩrathaka na Brentford kũrĩa ĩracindire mabao merĩ gwa gĩbũgũ na ĩyo ĩrarĩ quarter finals kũrĩa Chelsea mũthenya ũcio ũngĩ ũrahĩtũkĩte nĩ ĩrakoretwo ya qualify na Newcastle hamwe nĩ ĩrakoretwo ya qualify koguo Chelsea gũthaka na Newcastle Manchester City rĩu ĩgweterera mũbira wa Arsenal ĩgakorwo ĩgĩthaka mweri 23 nĩgetha tumenye nĩ arĩkũ magakinya katika robo finali itanathiĩ reke ngũrehere ligi ũrĩa rũgamĩrĩire nĩgetha